Thukuru-inĩ wa maũndũ ma thirikari mwena wa Kabete nĩkuo mũcemanio wa kuoya mawoni ma aikari a Nairobi ũratabanirio, muingi na atongoria magĩkinyia nĩguo gũcirĩra ikinya rĩa Sonko gũthukĩra thirikari ya kĩbũrũri mamwe ma mawĩra ma thirikari ya kaunti ya Nairobi. Elachi ũrĩa wĩkinyĩtie kuo marĩ na amwe a ma-MCA arauga rũhonge rwa wathani wa kaunti nĩ rũbatiĩ kuonania mitaratara wa ũrĩa mawĩra maya ma ũkui, ũgima wa mwĩrĩ, ũruti wĩra wa muingi hamwe na mĩbango gũkũ Nairobi megũkinyanĩrio gũthiĩ kũrĩ thirikari ya kĩbũrũri. Service delivery was going down. We felt some of the projects have stalled. We felt the pending bills have stalled. Today, as we launch the public participation, we are launching so that we get more other people to come in and support what the County Assembly has been doing, and more importantly, to look at now exactly the different functions. Ũiguithanĩrio-inĩ wa Sonko na thirikari nene warĩ atĩ mawĩra maya mana marĩheagwo kĩgĩna kuma kũrĩ thirikari ya kĩbũrũri na aruti othe a wĩra kuma honge ici inya mekũneanwo kũrĩ thirikari ya kĩbũrũri, na riboti ya mũrutĩre wa wĩra wa ũiguithanio ũyũ ĩrĩtemanagio mbunge-inĩ ya Nairobi o mwaka. Let's work in a manner that we create a framework that will not bring hindrance in terms of the smooth transition going to national government, and ensuring that we have a framework also that takes care of the CCs who are there. How are we ensuring they get into the different committees in a manner where you ensure the human resource that is within the county is still within the payroll. And the other thing we are saying is, as the County Assembly, is we want to tell the national government, you are also not going to just do things without bringing them to the County Assembly, so that we table and approve for you. Na rĩrĩ mbunge ya Senate yugĩte nĩ ĩramũrĩka kana watho nĩ warũmĩrĩirwo harĩ kũneana mawĩra maya. Elachi yaugĩte Senate nĩ yatiganĩirie kaunti ya Nairobi, akiuga ona Nairobi gũkorwo gũtarĩ na mũnini wa gavana ũrĩa angĩateithĩrĩirie kũheana mwerekera wa ũtongoria. Sonko ekũĩrwo ungumania na kũgiria Nairobi gũtherera mũtondo-inĩ ũrĩa ĩrĩ kwaumanire na ũgondereru wa Senate. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.